waku makuria mwena wa county ya Nyeri thini wa ikundi cicie utongoragia ri cia atumia ri ni mbeca nyingi iria ciana korwo ku thini wa gikundi ni mbeca ta cigana gikundi kiria tari gitongoretie gigiothe kina milioni 6 gikundi kimwe milioni 6 gikundi kia atumia ta igana ni atumia 22 aya atumia 22 makahota gucokaniriria milioni 6 mbeca nini firia mutumia tukiretio kurutana ta cigana ni ciringi 100 no he tukoragwo he account imwe tumera nginya 50 thengiũ mũno koguo ndũngĩtĩra gĩkundi nĩ kwaga mbia kwari hau hena wĩra mũrute ũrenda rĩu gũtiga ũhoro wa ikundi waingĩra ũteti-inĩ aca wĩra wa ikundi ndigũtiga in fact ni kugashira tondu ungirora mwerekera wa giti kiria ndiretha ri ya county women representative wira umwe wake ni ucio kugashirithia wira uria rutagwo ni muingi kana maundu maria makonie muingi thiini wa county na kurora andu aria mahana ta matigitwo thutha hanini thiini wa thii wa nambere na hau niho andu aya mari ikundi ni mari haya tondu ni wakiwa uhoro wa ukenda giti mwaka ukete ri na wakiwa itomiri orenda andu mage kuhegete kiu nundu wa cio ri we wakiama kiriko nie ndi wakiama kia Jubilee Party na kiu nikio kiama kiria ngarugama nakio na nie ndiretigira kungethera nomination koguo nie ndi Jubilee Party na ndire Jubilee Party ngathama ngaikara Jubilee Party tondu ndina umiriru wa andu aya wa mbere andu aya ndongoragia na muingi wa Nyeri na youth ya Nyeri ria ndanatongoria koguo ndina umiriru wa kungethera nomination niki wa Jubilee niki ndi wa Jubilee tondu riri thirikari iria twinayo muthenya wa umuthiri ni ndiraigwa ni hakwa no nyende guthii na mbere na kuminyitirira nigethe twarithie miaka wengi 5 mathii na mbere na gukinyaniria mitaratara iria mambiriirie tondu mutaratara umwe ni ucio wa gutigirira muturire wa mundu uri haya ni urambata Jubilee no niteithĩtie atumia ni mugunikite ni murona umithio kumana na utongoria wa Jubilee ni no njuge kwina umithio kama kwina riri kwina kindu gitagwo uwezo fund na tari madagitari ni magomire atumia ni mena thina wa mutire na gwa utwara arwaru leke tu yatiriri kama no ni niguo no ni hakwa ni ndirona kwina umithio ni tondu ni gukoretwo kwina uwezo fund otherwise uhoro wa madagitari ri ni handles kana ni kuria turugagira ithuothe thiini wa utongoria na gutiri undu utagaga hemwe kugiana guthua hanini no no turetikia ni gukugia na kwaraniria tondu ona ni ndimuhutie in fact ni muthenya wa iyo guka no amukuru-ini ndamugeria mukuru-ini thainya cio tuku irio arekereirio ngikona gitanda tondu nginya mathari ni kuyuru kwari thina koguo na ithu turi wahutie no ona gwaku muciiri ndungite mutimia tondu muthenya umwe ni acereirwo ni kuruga cai aya thengio muno Rose wa ikundi uracaria giti kiria andu ingi maugaga ati mationete aria maikarire ta wira marutite kiti kiria andu magona gibatie kweherio giti kia wimenera we ni undu uriku geka ngurani no ria wiho nie ndikwenda kuga ngurani no ria wiho no ni kwenda kuga uria ngeka nie wa mbere ikundi cio raigwa igitwo ikundi ndwe toro uci wiki ukona ikundi ni kundu kuingi muno ni andu ingi muno mathiite makofetie meciria maya na makagia ikundi ici ni tugatigira ni ciagia na mwerekera wa gucenjia to miturire ya atumia no ni muturire wa mundu wothe undu wa keri undu wa fata muno ni kurongoreria iheo cia ciana cia andu aya mari ikundi-ini kana iheo cia andu a Nyeri tugie na mitaratara ya gutigira to gwetha kiheo tondu andu ingi tuthia tugetha kiheo no wakiona ri ndukiheaga ha kurugama na ha gukirutithiria wira koguo ni ndirenda ngaroraga kiheo ngarera kiheo giki na ngakirutithia wira no ngijitikiria no nguhengerekano kama umwe wa andu aria mahanyukaga rio ri in fact twina andu eri maumite Nyeri twina madam uria witagwo Nyariera aumite Kieni West na twina he mwanake wahanyukaga 400 angles na aumite Kieni gitu ucio ni wa gutu acio twathomaga na sisters yake kirathi kimwe na riu muthenya ora twathiite igongona riake ri ni maugire atiriri tureherie andu aria angi mui mangitengera tumonie njira no riu tondu we nduri handu wina platform ya kuhota kumamatha ri na kuthingata ati undu ucio ni wakinyanira ri undu ucio gatigwo koguo ni ta women rep ni wira wakwa ni njwiti guthi gwa kabara no ni wira wa guthi gwetha mundu uria tari ithu kuri hindi tugithoma he mwiritu wahanyukaga akinyire nginya nationals
no muiritu ucio riri ogwo tondu ndonire mundu wa kumuthingata ko kwari na women rep wina murigo nyangiahotire gwetha mwana uria na mundu ucio muthi uyu no korwo ni yongire Samuel wa Njiruritu ni witagwo Harambee ugathie ni ndiretagwo mbere yo no riu kuringana na watho ri riu ndingitikirio guthie Harambee ni urarutaga mbeca wetu ni muno reke njuge ndirutaga mbeca niki tondu ndirutaga mbeca nyingi tondu wa mbere ri ni ndirendaga ona andu wa mbere mbeca icio hatikiri no iba ni wira uria ndutaga andu akwa ni andu akuiga magana koguo ni mushara wakwa naguo kirira ole fueo no muno ri ni turenda andu makurane utongoria wa mbeca na utongoria wa mwerekera koguo ni ndirendaga ati okorwo andu ani makahe gitu tondu ni manjirire ri makathura tondu wa mbeca iria ndamaheire no ni tondu ndiremerire rucio wa ikundi atongorio ni ciiko ciake ni tondu wa ciiko iria already cindongoretie ri ngathurwo ni undu wondu ucio. Haya, Kenneth Njoroge arauga mutumia ucio ni araria no camba wega ni aromereria atumia wega na akahota gukorwo akiumereria atumia aingi. Mundu witagwo Saimo Wazima arauga mutumia ucio ena kioneki kinene gia gukuria itura na bururi. Hena mundu ungi haha urauga aretwo Waithaka arauga atia Waithaka arauga it's encouraging guthikiriria mugeni wa umuthi ati wariturenjirwo na miaka 23 na nihotete gukinya hau gukinyite ndwacokire mucie ugikua ngoro ugithikwe kurira kugu kiuga no wabutwo wira wathire ugiuka na meciria mangi ma uhoro uyu wa ikundi koguo agakenjira ngure kudos Rose. Cecilia Ndungu arajira tamurikana ne kuhota kuruga nyongo ithatu na tiage egucura ni guhota tondu wira wa women rep ugakorwo ri wa guthingata uria njikaga koguo ti nyungu njeru ikarugwo ni riri rikwe kongererwo ngu Baba Jo arauga atiriri andu nge mathurwo ni kura moraga ni tikora we wa muthemba ucio ni ndire wa muthemba ucio na kwambatagiria andu ndiri ngari icio ina tint murao ngari nene ndungi mariria ringi riu atumia ria riu ri riu aya nia ni kama uri leke njuge wa mbere kura ndingiura wa keri Ngai ni aheire kanya ka gukorwo ndi utongoria ini ungi kana tongoria hindi ingi na ndiambatiria andu icio gwiri ndari mutongoria handu wanyu ndiambatiria andu icio na riu kura ri ni ndio ingiura thie ku tondu mundu akiura agathie mawira-ini make riu ni ingiura igacoka ikundi-ini uguo kura gwakwa ni guthie na mbere na wira thengio muno mundu witagwo Ndungu wa Muturi ni amba akugeithia ni ndageithika muno Ndungu atiriri hihi mathina ma barabara mai na security wagi wa mawira hihi we no hota guteithiriria kana ni atia ogiwa kana kuga twambe tuthwambe thuru ndikuga nyambe thurwo tondu maundu maya ni matwaranaga no njuge atiriri no korwo ti ni kama uga kabara na giki no hoye unjitikirie ndigicokie no raihu hanini no korwo ti ni kabara no ni ta mutongoria wa county ta women rep ni ndirabatara kunyitirira atongoria aria angi andu aya magathura tondu ni ndirenda giti kimwe no andu ani magathura governor na ni magathura senator muthenya umwe governor no okire anjiri atiriri wa ikundi turenda gugutuma bururi munai hari andu marenda guka kwenjorithia county itu ni tiwira wakwa kurugama ndimwire gutingihotekeka ni nyambiri ni wira wakwa kamba kurora ngona undu uyu ni ugateithia andu aitu undu uyu ni ugatuma andu aitu magie mawira tondu rimwe haro ni tumaga undu ungikikire wage gwikika koguo nie ni njui ndike ogoro kotinga ndikanyitira directly ta mutongoria wa county ni njagirio ni gukorwo na itemi haya Zakre Maina geithia rucio ikundi na ndemucokerie ngatho ni wira ucio rutite no watumia kwaria cia kwao ti njira ya kunina ikundi ici ndininaga tutirauga marie tondu angi no mahuthire ndeto icio kuhura aria angi tutirauga marie ndeto cia thiini no tugaga atiriri kaundu karia kangikoga githumbura etha mundu umwe mungigayana nake ti mundu wothe mundu umwe uria mungigayana nake na Zakari Maina akuga we ni wa kwanyu Nyeri county ikundi ici ciothe icokanirite mbia cigana ndingihota kuheana namba ciacio na kiongo tondu ni ikundi nyingi na macio ni mathabu menginya mabuku-ini ma kambuni koguo no njage kuheana figures ciacio no agikorwo gikundi gia atumia 22 ni kiracokereria ciringi milioni 6 ri ikundi cia atumia 7,500 ri mutirake gutha mabilioni
no mako matakinyite mabilioni tondu matigana inio rito no ni tu hau niho twerekeire na ni njui ni tugateithiriria bururi uyu gikiro kinene muno kugacirithia uchumi wa bururi uyu. Haya ni wekaga ni kuga matigana inie uritu aria mari no ritu gukira aria angiri matiranaga tondu tugaga atiriri ungithire kwa mutimio uyu ari wikiri ndungi umukombe mbeca ici angikwirie ni kuru muno ndangikuhe no riu woka gikundi-ini ri wakomba iri cia gikundi koguo nake ni aratara faida atiriri we nawe ni ukamuonjorithiria koguo uriingira itangira ina faida ri we ni akaria faida we nawe ukaria faida no teithike no ri urekaga koguo matiranaga even thing-ini hinya mekiranaga na magatuma maigue me society imwe ni ria tugaga na githungu kurehe society cohesiveness niguo Rose otidanagia na atumia kaige iyo na taira ndatindire nao mugekate turatindire ira tuke mweri ukuma mweri mwe nginya mweri 24 nirio tugayanaga faida iria yonjorithitio ni mbia ici koguo riu kuma mweri imwe ni nduraga ground ona riu ala maranyona ni aria mari ukatha thita akirwa kwa rindi maikaire thi ni kugairwo maragairwo haya koguo kwe nginya faida ni magikombaga na mbeca ici makombaga ni ciao na niĩ ta Rose wa ikundi kĩoneki gĩakwa nĩ mateithĩke koguo niĩ okorwo mandiha kafi karia ka consultancy niĩ cukuru kama udekire kindu gitagwo mifango na gukinyaniria ni taratara niyo twitaga BA in project planning and management koguo niĩ wĩra wakwa nĩ kubanga na gukinyaniria gikundi kĩria no faida ĩrĩa marathondeka nĩ mbeca ciao rĩu nĩcio mararĩa kuma mweri ĩmwe kinya mweri 24 rĩu koguo kuma mweri ĩmwe niĩ ndũraga kũu marĩ mbeca ici faida rĩ nanga atumia ni murethi ugo mutu cinde faida no macokagia gikundi-ini kana icio riu ni cia mundu athie nacio macokagia makomba macokagia gikundi-ini no muthenya wa kuneo ni uneo geke undu ni ciaku icio ni ciaku ni utonga waku no ndu ni agibatia atwarire muthuri kana makira ni ukaundu na muthenya aingiri tariu gukuhengere kano ya ira aingi kama uri ni tariu ira muthuri arari hau umwe wa mumemba tondu marendaga dividend ino maheo mathie mongerere handu maroyaga karoni gakuheo karori tondu marutaga biashara riu araneirwo muthuri ari hau ndiona ni muthuri uranjiraga wa ikundi jetereire mama ume hari ai ici nicio jetereire nigetha gugikinya rucio ri Thika Motors metikire kuruta ngari yakwa tondu ciakwa nicio itigitie gwikirwo ngiri magana uguo riu haha ri uguo atumia ikundi no megutugurira thiguku riu ni magure thiguku mena makeo dividends gutire ukiraga hau ena maithori atumia makwiraga atia tondu tindanagia nao kiria kigiragia mathuri atumia manjiraga atiriri kiria kigiragia mathuri atumia ri ni tondu ni metiganagira agetigira ati mutimia uyu ari hari ari ndakamuthikiriria toria muthuri akamuthikiriria rimwe tugakiuga hii ndio twagithomithirio cukuru ati like poesle uguo ina ki no riu undu ucio ni tuthiete tugeretie kumoni atiriri hena fata wa guthura mutimia mwenzako tondu mutimia mwenzako ri ni akoragwo agigutaukwo makiria taroni Kamau na tikwegana ni mutimia kunjariria ndagika igiri ni ngoragwo ndimutaukitwo ngamenya uyu thina wake ona TBA ici arakomba uyu thina wake ni mari aragereire kiumia kiu na ngamenya uria ngumuoya koguo ni no ndimataraga ngamera reke ituthure atumia wenzetu no na ithu atumia ri ndugathie gwitia giti tondu uri mutumia reke cieko igutongoria ni taruo nako ni giti kia MP ndirenda ni ndikimera mathure tondu ndi mutumia ko ni gia constituency no ikimera mathure tondu uria njikite koguo ni njiraga atumia ona ithu reke cieko citu igathiririe kiria kiratuma tuthuru atireke cieko igutongori no ti mumbere cio ni ciugo cia goro na cia bata thengio muno gutiro ndotari mathina maguo mathina ma ikundi ici ni mariku wambere mathina mamwe ni macio ugire riria mwathie kurandura mundu akaga gutaukwo ni thiri oire ni agirirwo ni kuriha wakeri ugikata ukwo taru miaka itu ya mbere 3 thirikari na atongoria matura magigata ukwo ati maundu maya tureka ni metikiriku kiwatho wari undu muritu muno na mundu othe urambiririo cio niguo nduria muritu acoka aba gucemania naguo ucio ngi ni andu gugwitikia andu magigakinya kugia na gugwitikia ati uria uramera ni gugakinyanira urera mumemba waiga 10,000 ni ukaria ingi 8 cia kuga cio kana mugwanja akona tari kiroto na ni tondu aria andu manahenio na mithiururukaniria ya mbeca ri gugakorwo andu matirahota gutaukwo ngurani ya manira udari na table banking tondu table banking ni gukomba na gucokia na guthondeka faida iguru wa methe iyo
no manira udaring ni kuheni eri ukahiomo Wanita, riu andu gutauko horo ucio niguo kona thina. Ndikuheni eri ukahiomo. Tondu ndirikanaga ta riu hindi undu ucio ari muingi muno bururi-ini. Ni ndarucire members aingi muno. Tondu riu manjiraga we uratwirera faida ya mwisho wa mwaka. Na ithuĩ turerwo horo wa faida ya thutha wa wiki 3. No aria manjiguire nie he mundu waheire mburi. Ni tondu ni anjiguire akiaga gutwara indo ciake agicoka gwa ceci na agiteithika. Nĩ mũrĩ wabici kana mũcemanagia ku? Nithuĩ nĩ tũrĩ wabici kũrĩa document cia andũ othe ikoragwo no ikundi tũthiaga kũrĩa marĩ tondũ nĩwona nĩ andũ gatagatĩ ka 10 na 30. Rĩu andũ aya rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ hũthũ tondũ tũgũtũma ofica ũmwe athiĩ harĩa marĩ. Kaingĩ twendaga gũcemania handũ ha mũtongoria wa itũũra ta ha cibũ kana handũ ha mũingĩ. Muno tutiendete gucemania kwa mundu muci tondu handu ha muingi ri ona hangigĩa ka dispute ri guhanyukira cibũ hau na nĩakundeithia koguo twa advice andu ningi ni twendete utheri uigiririku na kumaniria maundu maria tureka hangigĩa disputes tondu nĩ igĩaga nĩ igĩaga tondu nĩ gũkaga atiriri mumemba rĩngĩ nĩ arauga nini ndarĩhĩte thirĩ no nĩ gũtũma atumire mumemba mwenzake nake mumemba mwenzake ndari na mbia koguo we ambire akĩrĩha ciake ici athia kwira kabuku ni ndirariganĩirie harĩa ndaigire no nĩ ũndũ aramenya gatia yũrire rĩu harĩ wengĩ neneha nĩ ithuĩ tũcũgaga hamwe na ũtongoria wa itũũra rĩu dispute iria ingĩ igĩaga nĩ andũ no mahĩtanagia itũũra-inĩ rĩngĩ mũndũ gacaũ gake nĩ karaunire rũgiri kararĩa kwa nĩithi na me gĩkundi kĩmwe rĩu moka haha matiratwĩra nĩ gacaũ maratwĩra ũhoro wa ũyũ nĩ ararutire ndeto ciakwa na njara atũma njũke njĩtio mbia nĩ andũ itoĩ no ugakora ni maheni ringi ni tumaundu tungi no tumaundu tu ni tukigeragia tutigakire mihaka ya gikundi kiu otherwise wira undu ngiruta utari ngoro nene tondu na mutimia ni agukuruma kiroko thaa mugwanja kuhurire ndo cindekerai na riu ri no na ndirenda ngakomba mwezi muthenya ucio ngitugacemania na rucine ni gukuruma koguo ngoro yaku ingikorwo igude wira undu ngiruta na nikio na gite kia women rep ngietha ndiretha tondu ndiramenya Ngai ni ahete kiheo kia ngoro nene na ni ndihotaga guthie ngainamirira ngathikiriria mundu uria uthurire atumia mai hamwe mako makiaria ndeto ta iriku atumia ni mari ndeto nyingi Kamau na nie kwaria matari wingi twika dia interact na atumia no ndware tondu ni ndamamenyerire tondu ona makiaragia ndeto tigani kuo tuiganagirira rimwe igenyo ri atumia me ndeto njega muno tondu na maikarite nio matumaga rimwe ringi ni njereirwo ndino na news rimwe na nio matumaga menye nginya rwimbo rweru ruria rumu nginya makĩhindi kĩerũ gĩũkire kwa Inooro TV kĩbindi kĩerũ gĩũkire kwa Inooro TV rĩu wapere moka ikundi inya koguo makoragwo maumĩte tabarĩra ĩno ya kĩroko rĩu ũiguaga gĩkundi nĩ makiuga ona mũgeni ũrĩa uma kwa Inooro TV rĩ augire no wĩke ona no teithĩke niĩ ona ngwambĩrĩria gũtinangia matharũ ta marĩa maririo ũhoro wamo nĩ mũgeni ũrĩa uma kwa Inooro ndeto njega mũno kabisa tugĩtiriha ũngĩgathurwo nĩ watho ũrĩkũ ũkahĩtũkia niĩ ingĩgathurwo ũgũteithia bũrũri ũgũteithia kaunti ũgũteithia tu watho ũrĩa mũnene mũno niĩ ngahĩtũkia nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ onokorwo ũgima wa mwĩrĩ wĩ moko-inĩ ma kaunti nĩ ũgakorwo ũkĩnyitwo itemi nene nĩ nginya thirikari nene tondu maundu maria ngoretwo ngiona na atumia na kiria kĩingĩ kĩgitĩire andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ maundu maya mangĩ mothe no ũtũũre ũtarĩ ona ni Kamau ko ndiarĩ na ũgima wa mwĩrĩ ndingĩahotire gũkinyũkia makinya macio nginyĩte koguo watho wa mbere ũrĩa mũnene ngahĩtũkia nĩ ũgima wa mwĩrĩ wa kerĩ na ũyũ njĩtĩkĩrie njuge nĩ watho twĩtaga wa 30% tender access in government in trading with government tondu watho ũrĩa wahĩtũkire Kamau maũndũ macio mekĩrĩtwo hau gũtirĩ mũndũ mwethi ũngĩkinyanĩria tiga ta ithuĩ rĩu arĩa Ngai atũteithĩtie tũgakinyũkia tondu ndirĩ ndĩrauma bracket-inĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndĩrauma rĩu koguo rĩ watho ũyũ nĩ ngatigĩrĩra nĩ wahĩtũka nĩgetha mũndũ ũrĩa mwĩthĩrĩ ndamũhe 5,000 ikamũteithia maundu ma maingi manga ukona ngirigana na kimehere tondu hĩndĩ ĩyo Kamau nĩ ngahotaga niĩ ndĩna kiti ndĩ women rep nĩ ngahotaga gũkorwo ndĩna kiti yakwa ya county tondu mutimia wa county ena 7 million per constituency per year koguo nyĩrĩ ndĩna million 42 ũguo nĩ ngahota ingĩhĩtũkia watho ũrĩa nĩ ngakoragwo ngĩmenya ndĩna gĩkabu kĩa mũndũ mwĩthĩ ũguo mũndũ ũyũ ndagũkorwo na mawatho mamuohete mangĩgiria aheo mbia iria na nĩ akũhota gũka akombe 10,000 tũiguanĩre nake wo gũthiĩ ũrute biacara supply kĩrĩa ũra supply no account ĩrĩa gekĩrwo nĩ ya wabici ya women rep nawe
faida yaku oe na kiria gigiaku oe ici icoke iteithie muyuthi ucio Niguo. koguo watho ucio ni ngahituka haya uduma muhuragwo naguo atumia ateti ni horo wegie mishie kana family yes no family nie ndina family Kamau ndina ciana ndina muthuri na family yakwa ni nugamu tondu njitikitie atiriri kihumo gya utongoria family utongoria ura munene muno na organization iria nene muno ni family yaku ni family yakwa ni njega na nginya muthuri wakwa ni awinjukire guku na ndina irathimo cia family koguo ni ndina ciana ni irathoma na ni tondu wa Ngai ugwa ndeithĩtie ndina ingĩ cigana na thomithagia no ndicithomithagia irio kwao mĩciĩ. Haya good kia mwisho ndendo tari iretu no tari anake niĩ ngumatara no ndũ ũmwe wa mbere ndũngĩtongio nĩ beti ucio niguo ndu wa mbere tondu ni undu uhinyiriirie ngoro yakwa muno kuona mundu arakira kiroko andu a gwicirio yangithondeka utonga halali agicirio yangibet wa keri gutonga ni makinya na kugashira ni kuri makinya mari ukinyaga na tikuga ati kugashira gukoragwo gutongoretio ni kwaga ni ikarire ria yagirire ikara na mikarire ria yagirire thie na mwerekera murungiriru na nginya urungirire uguo ni ukagashira tiga njira cia Google tiga maundu ma Google ikara muturire murungiriru in fact tugaga currently twera andu atiriri aya turi in management modernization is upholding culture and doing the right thing. That is the true modernization. Koguo ri rugeria mitaratara yaku ikara na njira iria yagirire na ukuru-ini waku kana ugikinyaniria ni ugakorwo wi mundu urugamite wino shamba tondu mithiire yaku na mikarire yaku niwe tumaga ukinye uri ukinyaga na utue matua mari utuaga riu kama uko ndari na njira cia Google kana tumaundu tungi tutangitikirika thingiri hato ni ngiramenya andu aitu othe amuriru ni maranyona no riu ona ndihani ndiramenya atiriri andu amuriru makinyona ni marauga gaka ni gaitu gwiciarira na nikio tugukanyita guoko tondu uri ithu tuteithikite ona bururi mugima ni ugateithika. Oh yes kawathomire gikuru ni ni Ngai wae kiheo kiu ya Gikuyu tondu nikiru mwona ni njikaranagia na andu twaragia Gikuyu riu ona kio gigathie githeremete ngagikorwo ruga ciothe riu Gikuyu na riu ni undu wa haya naho ndagithire ngirora tumabuku na ori ruga icio ingi igagikorwo ciatukana ugi ucio gagitukana. Thank you muno asante sana no ndigucaria ringi jeria kama nigetha twaririe mwingi na tuteithia andu aitu. Asante sana etagwo Rose Wambui wa Komo kana Rose Waikudi na wakuma kuria county ya Nyeri ndindo ndongongerera kana kurutaruta njorego agithiuka na ngathengi umothe turehaga atumia ndio no ciuria turagia kuna mutumia umete kuria na ikuru etagwo Muthoni wa Upendo ucio niwe maregirana njoroge wa Githigi no ni thutha kwamba gukinirwa na ukimenya mwini witu na kana mutumia nduria twaya gucokera tafarire no thainyanya nginya thaa 10 cia hwaini ndithiete kundu na ni ndirarugama na gagutheria uguo njitagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no uria wa mbeca.